A Kenya, aini na atongoria nĩ manyitanĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa kũrĩ na mũcemanio mũnene mũno mwena wa Kiambu Road mũkawa-inĩ ũmwe nĩguo kũnyitĩrĩra mũini Gacathi wa Thuo, mũini wamenyekanire mĩaka ya nahau gatene thutha wa nyĩmbo cia mataro iria akoragwo akĩina. No mĩaka mĩnini mĩhĩtũku Gacathi wa Thuo nĩ akorirwo akĩhonoka na rĩu ainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Rĩu thutha wa Gacathi wa Thuo gũkorwo akĩyaria na kuga atĩ ngari yake nĩ ĩrĩkĩtie gũtahwo na ona gũkorwo akiuga bengi nĩ ĩmũng'etheire kana ĩkamũhũrĩra ngengere atĩ nĩ egũkorwo agĩtahwo nĩ ũndũ wa ngombo ya ciringi mirioni 3, gũkĩrĩkana kiumia kĩhĩtũku nĩ atahĩtwo ngari yake na rĩu bengi ĩyerekeire mũciĩ wake wa riri ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 1 na ũrĩ na value ya ciringi mirioni 20. Thutha wa aini kũhetũkĩra mũteithĩrĩria kana philanthropist Karangũ wa Mũraya gũkorwo akĩhoya kana agĩkĩra rũgano rwa Gacathi wa Thuo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ matiganĩte arĩ hamwe na aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho hamwe na nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene na makaiga nĩ magũkorwo makĩmũteithia, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ mũcemanio na mũcango ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa ũguo mwena wa Kiambu Road kũrĩa atongoria matiganĩte arĩ hamwe na Moses Kuria akorwo agĩtũma ũteithio wake na aini othe a nyĩmbo ciothe nĩ makĩnyitanĩire hamwe nĩgetha gũkorwo magĩkĩnyitĩrĩra ũmwe wao, na Gacathi wa Thuo agĩkiuga atĩ hihi no ũrĩa mũndũ agĩkoragwo agĩgĩetha mĩaramano no haha pirika pirika-inĩ agacoka agakora hihi nĩ agũkora nĩ akombire rũni na gũkinya handũ akĩremwo nĩ gũkorwo akĩrĩha, na nĩkĩo igoti kana na nĩkĩo kĩndũ kĩũĩkaine ta bengi ĩkĩoete ikinya rĩrĩ rĩa gũgĩkorwo ĩgĩkĩmũtaha ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ. Tugeithie na ũtũhe rũgano rwaku. Mũrĩega. Hey. You can have a seat. Strength. Strength. Mungu ampe neema. That is why we are here. You don't have a choice but to be strong. Si ndio? Katigwa? We pray for strength. Yes. Okay. Wa mbere nĩ kũmũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ ndetwo Gacathi wa Thuo na ndĩ mũhonoku, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ndĩraigua ũguo itegwĩtigĩra atĩ tondũ hihi ndĩ mathĩna-inĩ andũ nĩ mekuona ta ndamĩkire decision ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Arata akwa na arata a arata akwa, mũrĩega? Ngai witũ amũrathime. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndakira ngeciria ndĩ mathĩna-inĩ andũ nĩ mekuona ta ndirĩ hĩndĩ ndakira ngeciria atĩ nĩ ngoka kwĩra andũ mahe mbeca kana hihi mahothere. Inyuĩ mũrĩ aira nginya launching ndirĩ ndeka, ngĩgeria kũepuka atĩ ndikagie andũ, no rĩu nĩ njanjĩtie kũmenya atĩ maandĩko ma Ngai nĩ mama, atĩ Ayubu araiga kĩrĩa athũrĩte nĩkĩo kĩamũkorire. Niĩ nĩ ndakena wa mbere nĩ wendo wa mashabiki makwa. Ai, man. Pole. Grace. Karangũ niĩ ndiĩcirĩtie atĩ mũthenya ũmwe nĩngaikara thĩ mbere ya kamera ngĩhoya mbeca. Niĩ nĩ ndĩthũkũmagĩra ireke ndĩmwĩre andũ aitũ. Na ngwĩciria ona mũngĩrora mũciĩ ũrĩa ũratahwo, nĩyo yarĩ investment yakwa ya mũico. Tondũ niĩ nĩ ndebangĩte na Ngai wakwa atĩ ngakinya handũ fulani. Ndungatĩre Ngai tondũ niĩ nĩ nderĩire Ngai ndĩ kamwana kanini atĩ angĩkandua star nĩ ngahonoka. Ngai ndĩmwĩre kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhonoka ti gĩa gwĩtua, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa gwĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga mbia iria ndanarĩhwo aini a ndaci a Jose Gatutura nĩ mũĩ ũguo. Aini a ndaci manoka kũrĩ niĩ kũnjũria ahotaga atĩa kũrũgama na mũrũgamo wa atĩ kĩrabu no kĩkũndĩha mbeca nyingĩ na makandĩha. Nĩ ngoretwo ngĩmenta andũ aingĩ na niĩ rekei ndĩmwĩre rũgano rwakwa tondũ Ngai nĩ ekũndeithia mũno. Ndiraria rũgano rwakwa nĩgetha njiguĩrwo tha Karangũ. Ndiraria rũgano rũrũ nĩgetha mũndũ wĩ hau athome na niĩ. Ndiraria rũgano rwakwa nĩgetha we wĩ hau wĩna mathĩna ũmenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ithuĩ tũciarĩtwo twĩ ciana 11 nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Wairimũ wa Thuo. Na baba witũ e muoyo na mami witũ e muoyo. Baba witũ nĩ wa atumia erĩ. Na o ta ũrĩa mũĩ ta Gĩkũyũ kĩingĩ kana andũ aingĩ nĩ muonaga he mwana ũmwe ũrathimagwo thĩinĩ wa mũciĩ. Niĩ ndarathimirwo gwitũ. Ngai tu ndĩmũcokerie ngatho mbere ya kamera ici. Na ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrutaga wa kũmũtĩithia ndĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩingĩ. Ngai nĩ anjagũrire gwitũ na akĩndua mũkui bendera wa mũciĩ ũcio. Nĩ ndakorirwo ngĩthiĩ wega ndĩ nyĩmbo-inĩ cia ndaci. Ngĩthiĩ ngĩkorwo nĩ ndĩraina secular na ndĩ sawa na maũndũ makwa mothe me sawa. No ta ũrĩa mũĩ andũ aitũ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe marathikĩrĩria, ti nyĩmbo cikoragwo na thĩna, nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna thĩna, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũtamenyanĩte na mwathani. Tondũ ona no ũkorwo ũkĩina nyĩmbo cia kĩgoco na ndũrĩ sawa na Ngai. Koguo niĩ nĩ gũtua ndatuire itua, ti nyĩmbo ciarĩ na thĩna ndatigire, nĩ mĩthiĩre yakwa ndacenjirie nĩgetha nyinagĩre Ngai na kana ndarage andũ ndũgamĩte wega. Nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe baba witũ arutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ Karangũ. Baba witũ ndaigana wa atumia igana Erĩ. Na wa atumia erĩ. Niĩ o ta ũrĩa mũĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo kwao mũciĩ erutanagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndahitire nĩ ndatuire itua atĩ gũtirĩ mwana witũ Karangũ ũkarĩa thĩna. Ũrĩa mũndũ anyitaga bamĩrĩ yao ũgatharia igunyũ ciothe, ũguo nĩguo ndekire. Ngĩamba ngĩtharia nyũmba cia my brother iria ciothe citarĩ sawa, cingĩatũcambithirie. Tondũ nĩ mũĩ mũndũ hĩndĩ ciothe agĩambia eheragia gĩconoko thĩinĩ wa mũciĩ. Ngĩmakĩra arĩa matarĩ akĩra na ngĩmaigĩra mawĩra. Nĩ ndathire wega ngĩinaga nyĩmbo cia ndaci na nĩ nderĩire Ngai ndĩ kamwana kanini nĩ ndirikanaga na nĩ ngugĩra ũhoro ũcio haha na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo ega mũthuri ũyũ wa Reke Ciume Nene. No aiguire ngiuga rũgano rũrũ tondũ nĩ rũgano rwa ma. Mũthenya ũmwe Ngai akoretwo akĩnjarĩria kuma ndĩ kamũndũ kanini no niĩ ndiamenyaga. Ngĩigua thauti ya njĩra nĩ ngũkũhe kĩheo nĩgetha ũkandungatagĩra, no ndiamenyaga. Rĩu nĩ hĩndĩ njokaga gũcokia meciria na thutha ũrĩa gwathiaga. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngahonoka, no ngahonoka hĩndĩ ĩrĩa ũkandua ta ndemethi, tondũ ndagĩciragia hĩndĩ ĩyo kũhonoka ũrateithia Ngai. So rĩu niĩ ngĩenderia Ngai guoya ngĩkĩmwĩra niĩ ũngĩkandua ta ndemethi nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngahonoka. Na nĩkĩi ndĩmwĩre, wĩini-inĩ wakwa wothe Ngai nĩ andathimire na akĩndua ta ndemethio. Ndirikanaga rĩrĩa ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa Karori, ndainaga handũ hetagwo Ngara, nĩho ndahitĩire, ngĩonana na mũndũ ũmwe wetagwo Mwangi wa BBC.